Haya ni thiko ya mirongo eri mweri-ini wa kana mwaka-ini wa 2024 na gitio kinene njitikiria ngoro gikunyita ugeni guku kwa Muthingi TV gikujuri-ini gitu kia mohoro muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ati thiko yaku no iragithie na mbere gukoro ikiagirira ni ndayuka niguo ngurehere ripoti citu kuma county itiganite guku bũrũri-ini wa Kenya nginyagia ripoti kuma nja wa icoka cia bũrũri ripoti nyingi iria tukiharireirio ni andiki aitu a mohoro na nguririkania ati ripoti ici turakorwo tukicimemerekia imwe kwa imwe nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria wathie kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV waikoroka kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na ni mutabania waku hingo ciothe jetekaga Wairimu wa Kimani na riu ripoti itu ya mbere ira iragitukoro igitwambiriria muthenya wa umuthi hari gikojo itu kia mohoro ni ripoti egie mitha ya gucakaya ira iragikorwo igitabanio ya gucakaya mbirarũ cia bũrũri na guku bũrũri wa Kenya ugithie na mbere gucakaya munene wa mbirarũ CDF Francis Ogola mbirarũ cia bũrũri oro hamwe na thirikari nene ni haririire igongona na riria riguteithia gukorwo irigiteithia jamba ino ya bũrũri uria wahurukire tariki 18 wa kana mweri uyu turi kurumirira mutino wa ndege ya jeshi iria yagwire kuria mwena wa Elgeyo Marakwet na gucungiriria gikuo giake oro hamwe na mbirarũ ingĩ kenda igongona riri na riria riragithie ni mbere ya gukorwo rigiteithia munene uyu wa mbirarũ no riragithie na mbere ta uria urakionera kuria mucii wa Nairobi kiharu-ini kia Ulinzi Complex kuria mwena wa Lang'ata na kuria eguteithio na njira ya kuhurirwo tharuti 19 ni igongona ria rigitongoretio ni mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akuria atongoria matiganite megũgĩkorwo magikinya ta mutongoria wa Mahu wa Azimio la Umoja Raila Odinga oro hamwe na munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua minister Nyafara Ndundu ya minister Musalia Mudavadi Eden Duale hamwe na atongoria angĩ gũkũ bũrũri-ini wa Kenya oro hamwe na ũguo mbirarũ kuma bũrũri wa Russia Singapore oro hamwe na Japan na atongoria a thĩ cia nja wa bũrũri ni megũkorwo magikinya igongona-inĩ rĩrĩ rĩa guteithia munene ũyũ wa mbirarũ Francis Ogola Francis Ogola agakorwo agithikwo muthi wa rũciũ tariki 21 kuria mucii wake Alego Usonga gũkũ ni county ya Siaya na oni kurumira ndumiriri ya family ira irakendithirie gukorwo igitea miario ya Ogola iria endekithĩtio gukorwo agithikwo hari mathaa 72 ni muthenya ukiri wa mwanya na wa ihoru gũkũ bũrũri-ini wa Kenya na makiria thĩ ng'ima na ithuĩ twakiuga huruka ũhoro Francis Ogola. Haya ripoti iyo ni tukorwo tugikuhaririria wona shariki gwitha kwihanda mathaa ma hwaini tugikumenyithia uria mibango ya gukorwo tukihurukia munene wa mbirarũ igagikorwo igitabanio na riu kurumirira itu ria kieha bũrũri-ini wa Kenya ria gikuo kia munene uyu wa mbirarũ CDF Francis Ogola hamwe na mbirarũ angĩ kenda aria meriga gukwa mutino-ini wa ndege atongoria a kiama kia UDA kuma kuria mwena wa Nyanza ni moete itua ria kurugamia ithurano cia atongoria cia ngathĩ ya thĩ arĩ ta njĩra ya kũgĩa na mweke wa gucakaya Francis Ogola atongoria aya ni maikitie ritana kuri thirikari oro hamwe na Kenya othe gukorwo magithingata thayo ihinda-ini rĩrĩ iritũ kuri bũrũri na kuri family ya mbirarũ ici cia bũrũri. We are here to register the sadness we have as a nation, as a community, as a Luo nation, and as Kenya at large. The loss of great servicemen and the defense commander yesterday is a sad situation that we want to register with the Luo nation and the nation at large that we are saddened
we want to pass our condolences to the military fraternity and to the families of the deceased soldiers. The heartbreaking news of the passing of the General Francis Omondi Ogolla is so heartbreaking to all Kenyans, plus all the other 9 servicemen that were on board the plane crash. I therefore take this opportunity to send my heartfelt and my deepest condolences to the bereaved families and to the nation at large, because this is not only a loss to Kenya, but Africa at large. Sisi kama jamii na katika eneo zima la Nyanza tunachukua muda huu kuomboleza pamoja na taifa, pamoja na watu wote na jamii na marafiki za hao ambao wameweza kupoteza maisha yao, huku tukiwaombea afueni ya haraka wale ambao wamejipata kwenye hospitali ambao waliweza kuepuka majanga ama kifo katika ajali hiyo. Katika eneo hili tulikuwa na shamra ambazo zilikuwa zimepangwa kwa ajili ya uchaguzi wa mashinani wa chama cha UDA, lakini kama mratibu wa chama cha UDA katika eneo zima la Nyanza Kusini pamoja na uongozi wa UDA katika eneo la Nyanza, tunasema kwamba shughuli zetu zitakuwa zimeshitishwa kwa sababu ya maombolezo ambayo yaliweza kutangazwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Kenya na kutokana na maafa hayo. We call upon our people to welcome all the mourners and that we demonstrate the peace that General Ogolla espoused in his life. Na kuma goko kwa Muthingi TV tugakinyitana na bururi mugima hamwe na family ya munene wa Biraro CDF Francis Ogolla horo hamwe na agekeda kuma Biraro ya bururi aria marakihurukire. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma family igana rĩmwe nĩcio ihutĩtio nĩ mĩaraho ya maĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩkũyũ gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, kũrĩa kũringana na aikari arĩa maranakorirwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro maugĩte atĩ gũthũkangĩka gwa barabara nĩkuo gũcũngĩrĩirie maĩ maya gũkorwo makĩaraha cikaro-inĩ ciao. Rĩu aikari aya magĩikarĩte na kũrĩ thirikari cia kaunti harĩ kũmathondekera bara nĩguo makorwo magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre yao oro ta mũtugo. Mwandĩki witũ ti Wambui wa Mugo nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ino niyo mbica ya cikaro cia aikari a gĩcigo mbunge kĩa Gĩkũyũ kaunti ya Kiambu, kũrĩa makĩria ma famĩlĩ igana rĩmwe maratara hathara ĩrĩa matũngĩtwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathandana bũrũri-inĩ. Makĩria ma mĩciĩ 20 iria aikari makomborete matũra-inĩ ma Regen, Mũthĩga na Kinoo nĩyo ĩhutĩtio nĩ mĩaraho ya maĩ, aikari magĩtangĩka gwa kũgerera. Tulikuta ya kwamba more than 20 households zote zilikuwa zimejaa maji, na tukikaunt families tuko na family kama 100 ambao wako trapped mpaka wasai kutoka asubuhi sababu ya hiyo maji. Kwa hivyo hii maji imekuwa ni shida na ni kwa muda mrefu sana. Tumejaribu kuteta, tumejaribu yoyote kwa kugonga. Ringana na aikari arĩa maranĩire na andĩki a mohoro maugĩte atĩ gũthũkanga kwa barabara kaunti ino nĩguo gũcũngĩrĩirie mĩaraho ya maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu magĩkaĩra thirikari gwetha kĩhonia kĩa naihenya nĩguo makorwo magĩcokereire mĩciĩ-inĩ yao. Kama tunaweza tujengewe ile barabara vizuri ndio maji yache kuingia kwa manyumba. Ndio tunaomba hata serikali ama watu wa county. Aikari aya nĩ matarĩirie atĩ rĩu makũrĩirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, gũkũ magĩkaĩra thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũra nĩguo makorwo magĩthema na mĩrimũ ĩno kaimana. Ukiona penye inatoka imeingia mpaka kwa choo, so hii maji ya choo inaingia mpaka kwa manyumba, watoto watagonjeka. Right now usiku tujalala juu ya hii maji venye imeingia. Saa watoto kukohoa usiku na hiyo baridi venye maji iko kwa nyumba. Saa tunashindwa tutafanya aje. Ombi yetu kwa serikali ni watusaidie venye hii maji itatengenezwa isikuwe inaingia kwa ploti. Juu sasa unaona mama kama huyu anagonjeka miguu na hiyo baridi ikishika ni Ngĩribotera Muthingi TV, Geto Wambui wa Mugo. Thenge muno Wambui wa Mugo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ rũtegire kũrĩa kaunti ya Nyandarua na kũrĩa
Mwojoria omwe kuma tauni ya Murugaro Kinangofu kuni kaunti ya Nyandarua nekuretwo akioria maabitha a borithi na hamwe na ugitiri oro hamwe na muingi gutithiriria hari gutambura na guikia ngono atumia atatu aria maraire indo cia makiria ma mbeca dukaini yake na gucoka gwithara. Atatu aya maraonekana mbica-ini cia thiri cia CCTV supermarket-ini ino ya Mkulima makiya indo cia gucigira ciga ini ciao cia mwiri mbere ya kuhathie endia makoro thutha gukorwo magithara. Mwandiki witũ ti Wanjiru wa Maina niwe wina riboti ino. Bisha ici cia CCTV dukaini ino ya supermarket ya Mkulima Murugaro Kinangofu ironania atumia ya atatu makigira mathaa-ini ma thaa igĩrĩ rũcinĩ tarĩki 13 mweri ũyũ makambia kuoya indo ta agũri arĩa angĩ. Ndagĩka nini thutha ũcio maracoka makarũgama kona-inĩ ĩno harĩa mataroneka nĩ endia duka-inĩ ĩno magetwo marĩ kĩrĩra-inĩ kĩriku na hau makambia kuoya indo magĩcithaga gĩthũri-inĩ na iria ingĩ rungu rwa nguo ciao. Aruti a wĩra duka-inĩ ĩno maratarĩria ũrĩa atatu aya makoretwo makĩmahahithia na kũmetia indo kĩhĩri iria acokire kugura. Endia aya matimenye yarĩ njĩra ya kũmahereti mbere nĩguo maumagare na indo iria marĩkĩtie kũiya. Na nigetha amenye atĩ nĩ tũrĩie ndathire kuoya oda ya iria ngĩkora tũria twa ciana twĩtagwo nani hatirĩ tũria tũtatũ na nĩguo ndoririe airĩtu arĩa ngoragwo nao a wĩra nao makĩmaka tondũ ona matiamenyete. Mwene duka ĩno amenyire thutha mũtheri nĩ arĩkĩtie kũiywo na nĩho aguũririe mbica ici cia CCTV na kũhithũria tũrĩa-nĩme aya kuona nĩ marĩkĩtie kũbokera indo kĩhĩri cia goro na magethara thutha wa kũrĩũnga duka-inĩ ĩno kwa makĩria ma ndagĩka 30. Ndathire hau CCTV-inĩ nĩguo ndarorire na ngĩona atumia atatũ, ngĩona mũtumia wa mbere oya karia ka mbere rĩu tũria tũu twĩtagwo nan karia kamwe kendaga 2,095 na moire tũria tũtatũ. Kahua ka Nescafe oire tũhua tũtatũ na kamwe nĩ ga ciringi 800. Maciĩkĩraga na gũkũ rungu wa nguo nĩkuo maciharũkagia. Andũ acio hĩndĩ ĩrĩa macokire gũtua kuma tũindo tũrĩa marogotete nĩtuo mathire makĩiga harĩa nĩgetha mahingĩrie tu maitho natuo. Rĩu nĩguo macokire makiuga mathi kũhũra thimũ nĩgetha tondũ nĩ mendaga atĩ gambuti na iburi mamenye gambuti nĩ namba cigana. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maumire matiacokire kuoneka rĩngĩ. Marekwa ĩno ti ngero ya mbere kuona nĩ makoretwo magĩtara hathara kwa ihinda na rĩu maroria mũndũ ũngĩtambũra atatu aya akinye ndũmĩrĩri nĩguo matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Tuoniona andũ arĩa marĩa nĩ andũ mena hinya andũ mangĩruta wĩra na moko mao no matira kũruta wĩra marenda oro kũiya. Rĩu ngĩra andũ a Nyandarua kana andũ a area ĩno ya Murugaro kwĩna icio cio marora matuka-inĩ matuĩka a kũiya na kũnyarira andũ acio moerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ ona amũithĩrĩra rĩ nĩ rĩngĩ gũcoka agerengere ĩyo kana atuĩke mũndũ wa kũnyarira andũ aingĩ. Ingĩenda mũndũ ũngĩ na mũthemba ta ũcio tondũ mbica ciao nĩ cigũikio TV-inĩ atwĩre angone amwe atwĩre kũrĩa andũ acio magĩkorwo maimĩte kana kũrĩa makoragwo nĩyo atue ikinya rĩrĩa kĩagĩrĩire ya kĩwatho tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna haki ya gũka kũiya indo ciaku na ti wega tondũ indo citũ tũgĩcioreta na njĩra thigino. Nĩ mararuta wĩra wa gũturia andũ ngoro mũno nĩ tondũ ithuĩ nĩ twethete indo citũ na thigino nene mũno na nĩ wega mũndũ wothe arute wĩra nĩ tondũ wona waruta wĩra Ngai nĩ agũkũrathimĩra wĩra wa moko maku. Ngĩribotera Mũthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Maina. Na riboti ĩyo ya Wanjiru wa Maina nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũtũhe kamwe kĩgagũikiria no tũgathiĩ haraya amu twacokereria tũgũkorwo tũgĩcokereria na riboti nyingĩ iria tũgĩkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũrabatara kũgũra credit ya thimũ yaku rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ no gũthiĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre paybill number nĩyo
account wikire namba ya thimu yaku ucoke wikire mbeca iria urenda kugura credit. Muciari wina mwana urikitie thukuru na mucie na no wende egire na ugi wa mathomo na wira wa moko murehe Hemlad Technical College Thika niguo athome kothi ta hair and beauty, fashion and dressmaking, catering and hotel management, electrical and electronics, plumbing, welding and mechanical engineering, international certificate of digital literacy neo ICDL, motor vehicle driving course ya AER na ige nyigi. Igeranio citu ni cia NEC, CASNEB, ICM, NITA oro hamwe na TVET certification. Wihike intake ya April na May no irathie na mbere. Marihi maitu ni mafashirire. Ukautucerere hindi ya Career Week itari marihi kuma tariki 8 nginya tariki 12 mweri wa ena. Tucerere Kigio Plaza 4th floor Kwame Nkrumah Street Thika. Ahoro makiria tuhurire thimu namba neo 0708 507 380 kana 0723 470003. Hemlad College, your success is our concern. Aya nitwagicokereria ririkana ati turamemerekia imwe kwa imwe nendene citu ciothe cia ukinyaniria kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, waikoroka kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Haya nire tugethie na mbere ni ati athuri a kiama riu nimekinyete ruhongeni rwa uthuthuria rwa DCI riu makienda athuri marekerwo gutafania magongona ma Ugikuyu amakorwo makiorwo makinya make watho na kurugamio kuringana na ndundu ya athuri ya akiama ya gikundi giki. Ta athuri aria marerikana ni athuri a kiama makoretwo magitia andu mbeca cia ifadiko niguo makorwo magitinio kana ukorwo makingirio gikundi-ini giki ya kiama uria ni mugaro na unduire wa Ugikuyu. Wambui wa Mugonwe wina riboti no makiria. Nditimurano gatagati ka athuri a kiama na athuri aria marekwigerekania na gikundi giki guku magitabania magongona ma Gikuyu matakinyanirie ikiro no irathi na mbere gwakiriria. O ndudu ya athuri makienda kuonania ati nio magiriire gutabania magongona maya ma Gikuyu. Maana kuna wazee waliyekuwa wameondolewa kwa viti na wakakatalia, wakaform group nyingine inayesumbua wazee hawa. Unaona hapa wao wanajifanya ni wazee wa kiama na vile tunaona tabia zao haziambatani ya kiama. Athuri ya kiama mekinyete ruhongeni rwa uthuthuria rwa DCI makienda uthuthuria gutafanio hari athuri aria marekwirwo gutafania magongona kwa DCI. Kwa ile certificate yetu document ya kiama ilikuwa imefujiwa na wazee, na ni wazee wawili wakifanya mambo ya kiama kama na hizo document, na tumeleta hapa. Ilifujiwa na 2019 na imekuwa imekaliwa. Tuwezi jua kwa nini hawa watu wazee hawajashikwa, lakini leo tumehakikishiwa na DCI ya kwamba hiyo kesi itaangaliwa upi. Ndudu ya athuri a kiama giki kiama maugite ati athuri atani a kiama giki aria marutirwo kiama-ini giki ni undu wa mitugo itari miega ni umagerekanitie athuri a kiama giki undu uria umarakaritie. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama giki Sham
Tunyo athuri aya matarĩirie ati athuri aya maregerekania na athuri a kĩama gĩkĩ kũmagĩtia mbeca cia ibandĩko kũrĩ mũingĩ nĩguo makorwo makĩhĩtanio na gĩkundi gĩkĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Ya 1000 wanaambia wazee hivyo, na wazee watoagi pesa na hatuna account kwa wazee, maana ni kiama ya kula na kuwa utamaduni wa Kikuyu ndio tunafuata. Kwa hivyo hawa wazee tunaona kabisa si hatuko pamoja na wazee. Athuri aya a kĩama nĩ maheanĩte mũkana kũrĩ gĩkundi gĩkĩ gũkũ makĩranĩra kwaga kwenderio guoya hĩndĩ ĩrĩa mararũĩrĩra na kũgitĩra ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Jamii yetu ya Wakikuyu wa kĩama wakiona mgawanyiko wanafikiria ni sisi, lakini tungetaka kuambia wale watu wetu wako nje ya nchi ya kwamba kiama haina shida, kiama iko sawa sawa. Ni wale tu wazee hao waligawa kiama wameenda kwa hizo grupu zingine, lakini tunaomba Mungu wakishikwa tutarudi pamoja na warudi kwa nyumba yao na wakae na tuendelee na kiama. Ngĩribotera Mũthingi TV, Geto Wambui wa Mugo. Naguo mũthubari wa injinia nĩ ũmũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kwaraha maĩ ma kĩguũ rĩrĩa mbura yaura, amu mĩtaro ya gũte maĩ na gĩko ĩkoretwo ĩhinganĩte, no mathĩna maya marorete gũkorwo magĩkinya mũthia ũũ nĩ kũringana na manager wa mũthubari wa injinia Njoki Gatũhĩ, ũrĩa augĩte nĩ megũkorwo makĩhingũra mĩtaro ya gũte maĩ o ũndũ ũmwe na gwakĩria karabati kũrĩa maĩ marĩa marĩgũkorwo makĩerekererio. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua Komo ni ũgĩkorwo ũgĩtwarĩrĩria riboti ĩno. Mũthubari wa injinia nĩ ũmũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kwaraha maĩ ma kĩguũ rĩrĩa mbura yaura, amu mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩkoretwo ĩhinganĩte. Nĩ ũrakora maĩ nĩ marakĩra magathiĩ bara tondũ wa drainage system. No hena gathĩna kamwe tũrakora, andũ aitũ makĩte igũrũ wa mĩtaro ya drainage koguo na mahiga ma manhole, koguo gĩko kĩrĩa kĩrauma kũrĩa makĩte kĩraingĩra kũndũ kũu na gĩka block drainage system. Rĩrĩa mbura yoka yaura nyingĩ maĩ makauna magathiĩ bara. No mathĩna maya marorete gũkinya mũthia, amu ũtongoria wa mũthubari ũcio arĩ na ũnyitanĩri na rũhonge rwa KENHA nĩ marĩkĩtie gũthiũrũrũka taũni-inĩ ya injinia nĩguo kuona mĩtaratara ngũrani ĩrĩa ĩrabatarania nĩguo kũhingũra mĩtaro ya gũte maĩ o ũndũ ũmwe na gwĩkĩra karabati kũrĩa gũtarĩ. Aranĩirie na andũ a KENHA no mũthĩ nĩ megũkĩte nĩgetha tũrore ũrĩa tũngĩthondeka drainage system. Stage kuma ũmũthĩ nĩ gũkwanjia gũitwo mahiga gũgĩthondekagwo nĩgetha at least kũnyitĩrĩra kwa ihinda inini, nĩgetha kuma next June, ndĩramerĩte June stage ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩararamio na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nao bado nĩtũgũka twĩke kĩndũ gĩtagwo public participation, tũiguanĩre harĩa stage ĩgũthiĩ na twararamie tondũ ngari ici citũ nĩ nyingĩ na nĩirenda handũ hanene. Ringana na manager wa mũthubari wa engineer Njoki Gatũhĩ augĩte aya makinyanĩria rĩera rĩa wonjoria taũni-inĩ ĩno nĩrĩkwagĩra makĩria, ona ningĩ ũtheru nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio, amu mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ĩkoretwo ĩkũrĩrie aikari maitho, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Na thĩna nĩ kũndũ gũgwĩkĩrwo karabati nĩgetha ku increase capacity na gũteithia maĩ mahote gũthiĩ gũkũ ndũgũkorwo gũgĩkoragwo twĩtaga corrugated drainage system, nĩgetha ona andũ arĩa mahataga makorwo na easy time ya kũhata. Ũngĩrora kwĩna kũndũ kũihũrĩte nyeki nginya thabai, maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo makĩeherio nĩgetha mĩtaro ĩyo yagĩrĩre. Gũkũ agĩkĩrĩte na kũrĩ onjoria na makĩria arĩa makoretwo mahingĩte mĩtaro ya gũte maĩ makorwo makĩnyitanĩra na ũtongoria wa mũthubari nĩguo kũhingũra njĩra icio cia maĩ ma gĩko. Koguo nao nĩ magĩe na wĩigĩrĩrĩki, andũ matige gũikia gĩko mahiga-inĩ macio marima-inĩ macio ma manhole, na matige gũikia gĩko bado mĩtaro-inĩ tondũ rĩrĩa mbura yaura nene nĩo marana thĩna. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna.
Nake munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu ni arekete kuruguria igoti rero kuria county ya Narok niguo gukorwo ikinyihia muhatikano wa macira maria mari county ni oro hamwe na gutigirira ati aikari a county ino aria mena macira magoti matiganite ni magikorwo makigira na kihoto. Forefront of assisting the judiciary champion access to justice for the people and the communities of Narok. Na mimi sitakuja kufungua koti ambayo mtarudi mulete ujinga wa kuongana na pesa. Nimekuja kufungua koti ambayo tutafuata haki, tutasimama katikati ya haki, tutafanya kile kitu ambacho ndio tunajua ni ukweli, mambo ya pesa to deal nayo baadaye. Tuko pamoja? So tuachane na mambo ya kunyang'anyana mashamba na vitu vingine kwa sababu tumenunua jaji. Tuachane na mambo ya kutofanya haki aidha kotini ama huko kwa hii koti ninaita AJS. Joel ndio anaita AJS, kwangu mimi ndio koti ile ya msingi, kwa sababu ya kutumia pesa ama mbinu zingine zote zile. Mimi ni mmoja wale ambaye nataka services ziende closer to my people. Mimi nitatoa ploti ya kujenga kotini hapo Lokurto na kwingineko huko kama pale Loita na moja ingine kutoka huko Angata Barikoi. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba watu hawatakuwa wakikuja Narok kutafuta hizi services za court. Na kama vile ujuavyo Deputy Chief Justice, hapa Narok County ni pale ambapo ni county yenyewe ni kubwa sana. Mtu anaweza enda karibu 400 kilometers ama 300 kilometers just kwenda kuangalia kama anaweza pata services za kotini. So na kuomba tukipata zingine kama 3, na sasa hii ile ya Kilgoris inatusaidia na hii ya Narok, lakini sasa tukiweka kwa pembe zote za county tutaendelea mbele. Mpaka mtu natetemeka wananyang'anywa haki yake. Lakini akipatikana kote hawase, mtu unakuja bila hofu, mtu unakuja bila kutetemeka, mtu unakuja bila kushika adipoke, wase anakuwa adipoke yake, wase hakuna kitu nataka, yeye anapata haki yake. Watajiri yamemaliza Judge of the Environment and Land Courts. Nero rogerwa guthaitira nyamu cia githaka KWS ni ruthiete na mbere na mutaratara wa kwandika thigari hari bururi-ini hari gutigirira ati ni makoro makigitira nyanjara cia nyamu. One kurumirira uge wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto wathana ruhogerwa KWS kuhe mwari wa mbere mawira aria maikaraga hakuhi na nyanjara ici cia nyamu iria ikiri guku bururi-ini. The process was free and fair, very transparent. There were few technical challenges here and there. We checked on every document. Hizo processes zote tumezingatia na tulihakikisha ya kwamba kwa sababu Taita Taveta tulipatiwa slots zao, kila sub county ilihusishwa na kila ward within kila sub county tulihakikisha tumeenda mpaka mashinani, na hayo ilikuwa sababu ya kwamba hotspot, this county ni hotspot in terms of human wildlife conflict, and atungeweza kuacha hata sehemu moja ya hii county kuwa haijawakilishwa. So na kwa vile pia mtukufu rais wetu aliweza kuelekeza ya kwamba kwa hii recruitment tunaangalia maneno ya watu ya NYS, na tulihakikisha ya kwamba NYS imepatiwa priority by virtue that they are also Kenyans, they have gone through various trainings, and it is a directive that lazima tuhakikishe ya kwamba wamekuwa represented. Nani yako na photocopy ya KCSE? Haya na mwiroreri witu hau niho ngũgĩkorwo ngĩkĩra gaturumo gĩkũnjũro gitu kia mohoro muthenya wa ũmũthĩ. Ngũcokeria ngatho cia mũnyeni we
gwetikira guturana ithuku muria tukoretwo kiambiriria gikunjuro giki gitu kia mohoro njokirie ngatho aria othe tugikorwo tukinyitana na guku mwena wa studio aria magitigira ati mohoro maya maitu ni magikorwo magigukinyira na njira iria ibashiririkite na ngehera nguririkania ati nduga cenjie mitambo amu tugukorwo tugithie imwe kwa imwe kuria mucii munene wa Nairobi kiharo-ini kia Ulinzi Complex Lang'ata kuria tugukorwo tugikurehera mitha iyo ya gukorwo tugiteithia munene wa biraro ya bururi CDF Francis Ogola hamwe na biraro agikenda aria magikorwo makihuruka tuguthie tukorwo tugikurehera igongona riri imwe kwa imwe ni hingo ciothe njitikaga wairu mwaki maninga kwendithiria meraho mega.